Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Atomwo 4 kamwari ka 23 nginya ka 31. Riria Petero na Johana marekereirio magithie kuri andu aria metikitie makimamenyithia uria athĩnjĩri Ngai aria nene na athuri a kiama mamerĩte. Nao andu acio metikitie maigua uhoro ucio makihoya Ngai mena ngoro ĩmwe makiuga atĩrĩ: Mwathani munene, we niwe wombire iguru na thĩ na iria ona indo ciothe iria iri kuo. Niwe waheire ithe witu Daudi ciugo cia kwaria ari ndungata yaku, na athĩtwo ni Roho Mutheru ni oigire atĩrĩ: Nĩkĩ gĩatũmire andũ a ndũrĩrĩ mang'ũrĩke mũno? Nĩkĩ gĩatũmire andũ mecirie maũndũ ma tũhũ? Athamaki a gũkũ thĩ nĩmehotorete na athani magacemania maregane na Mwathani na mahũrane na Mesia wake. Amuti itherũ Herode na Pontio Pilato hamwe na andũ a ndũrĩrĩ ona andũ nĩmonganire itũũra-inĩ rĩrĩ mahũrane na Jesu ndungata yaku ĩrĩa theru, o ĩrĩa we waitĩrĩirie maguta. Mekire ũguo nĩgetha mahingie maũndũ marĩa mothe watanyĩte gwĩka na hinya waku kuma o kĩambĩrĩria. Rĩu Mwathani, rora wone ũrĩa maratũmakia, ũtũhotithie ithuĩ ndungata ciaku kwaragia ũhoro waku twĩna ũmĩrĩru. Tambũrũkia guoko gwaku ũhonanie, wonanie maũndũ ma kũgegania na ũringe ciama na hinya wa rĩĩtwa rĩa ndungata yaku theru Jesu. Na rĩrĩ, marĩkia kũhoya hau magomanĩte, hakĩgĩa gĩthingithia, nao andũ othe makĩiyũrwo nĩ Roho Mutheru makiaria ũhoro wa Ngai momĩrĩirie mũno. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 2. Icokia: Kũrathimwo-rĩ nĩ arĩa othe mamenyagĩrĩrwo nĩwe. Kũrathimwo-rĩ nĩ arĩa othe mamenyagĩrĩrwo nĩwe. Bata wa mabũrũri kũngana hitho-inĩ na ndũrĩrĩ gũthugunda mĩbango ya tũhũ nĩ ũrĩkũ? Athamaki ao-rĩ nĩ maremete, nao athani ao nĩ macokanĩtie ndundu maremere Mwathani, ona mũthamaki ũrĩa aitĩrĩirie maguta akamũthura. Marerana atĩrĩ: Nĩtwĩyohorei kuma wathani-inĩ wao, namo matamu mao tũmateanie matweherere. Icokia: Kũrathimwo-rĩ nĩ arĩa othe mamenyagĩrĩrwo nĩwe. Mwathani arĩ o igũrũ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene no gũtheka aratheka, na akanyũrũria mĩbango ĩyo yao mĩhinyaru. Agacoka akamakania arakarĩte, ona akamekĩra guoya na ang'ũrĩkĩte akamera atĩrĩ: Nĩhandĩte mũthamaki wakwa igũrũ wa kĩrĩma gĩakwa gĩtheru gĩa Zayuni, nake mũthamaki ũcio akoiga atĩrĩ: Nĩngwanĩrĩra itua rĩa Mwathani. Icokia: Kũrathimwo-rĩ nĩ arĩa othe mamenyagĩrĩrwo nĩwe. Mwathani anjĩrire atĩrĩ: We nĩwe mũriũ wakwa, ũmũthĩ nĩndatuĩka thoguo. Hoya na nĩngũkũhe mabũrũri mothe matuĩke ũgai waku, thĩ yothe ĩtuĩke yaku kĩũmbe. We nĩ ũkamoinanga na njũgũma ya cuma, ona ũmamende makuange ta nyũngũ. Icokia: Kũrathimwo-rĩ nĩ arĩa othe mamenyagĩrĩrwo nĩwe. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Angĩkorwo nĩ mũriũkanĩirio hamwe na Kristo-rĩ, gĩcaragiei maũndũ marĩa me igũrũ, kũrĩa Kristo aikarĩte mwena wa ũrĩo wa Ngai. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 3:1-8. Nĩ kwarĩ mũndũ warĩ mũtongoria wa Ayahudi wetagwo Nikodemo, na arĩ wa gĩkundi kĩa Afarisai. Mũndũ ũcio nĩ athire kũrĩ Yesu ũtukũ akĩmwĩra atĩrĩ: Rabi, nĩtũĩ atĩ wĩ mũrutani umĩte kũrĩ Ngai,
tondu gutire mundu ungihota kuringa ciama ici wikaga Ngai atari hamwe nake. Nake Yesu akimucokeria atiri, ngukwira na mati gutire mundu ungihota kuona uthamaki wa Ngai ataciaritwo ringi. Nake Nikodemu akimuria atiri, mundu ahota atia guciarwo ringi mukuru? No ahote gutonya nda ya nyina hingo ya keri niguo aciarwo? Nake Yesu akimucokeria atiri, ngukwira na mati gutire mundu ungihota gutonya uthamaki-ini wa Ngai ataciaritwo na mai na roho. Kiria giciaritwo ni mwiri no mwiri, na kiria giciaritwo ni roho ni roho. Tiga kugega tondu nindakwira ati no muhaka uciarwo ringi. Ruhuho ruhurutanaga o kuria rukwenda, nawe ukaigua rukigamba, no ndui kuria rumaga kana kuria ruthiaga. Uguo noguo mundu o wothe uciaritwo ni roho atarie. Injiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Atongoria a Ayahudi merire arutwo a Yesu matige kwaria uhoro wa Kristo muriuku, no arutwo matiakirekire, no rwimbo rwa kugoca Ngai maringithirie mena ucamba na me mahoya-ini makiamukira Roho Mutheru uria wamongereire ucamba wa kuhunjia kiugo kia Ngai mategwitigira. Nimarikitie guciarwo ringi na mai na roho, na ndeto iria maragia no cia uthamaki wa Ngai. Ngoro citu irokiyuririrwo ni roho niguo tukahota kuhunjia uhoro uria mwega kugerera ciugo na cieko citu. Ngai kihoti yothe aromurathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mutheru nigutwike guo. Kwamukagira mathomo ma mitha ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o muthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kiesheko.